Ithuothe tũcokie ngatho. Ngai, we Ngai wa ma na we Ngai wa kĩhoto, ndoka mbere yaku kĩgongona gĩtheru na kĩgongona gĩa thayũ, nĩ ũndũ we nĩwe ũronire kwagĩrĩire ũtuoere mwana ũyũ. Ngai, ithuĩ tũtingĩũria ciũria, no tuoka kũrĩ we tũgĩkwĩra nĩ ngatho, tondũ maũndũ maya mothe magĩkĩka, Ngai, we no wonaga na we no woĩ. Rĩu Mwathani, nĩ ndarehe baba wao moko-inĩ maku. Ngai, kĩgongona gĩtheru na gĩa thayũ, mũrũgamĩrĩre Ngai witũ na mũnengererie hinya, nĩ ũndũ we nowe ũheanaga hinya, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Ndoka Mwathani kwĩ mũtumia ũyũ wake, kĩgongona gĩtheru na gĩa thayũ, we wonganagĩrĩra hinya, we Mwathani ũtigithanũraga roho wa arĩa mathiĩte na arĩa me muoyo. Already Mwathani nĩ ũrĩkĩtie gũtigithanũra Mwathani, na nĩ ngũgũcokeria ngatho Mwathani, because there is that total disconnection, na ndarĩ hĩndĩ agũka kũnyarira mũndũ kana kwaria na mũndũ, nĩ tondũ we nĩ ũrĩkĩtie kũmuoya. Mwathani, nĩ twaigua kĩhunjio kĩraihu mũno. Ngai, ti wega witũ, ona atĩ ti ũringi wa ciama, ti kwĩhumba kanjũ, no rĩrĩ Ngai, nĩ gũgwĩtĩkĩra we, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgakinya kũrĩ we atambĩte kũgerera harĩ Jesu Kristo, tondũ nĩwe muoyo na nĩwe njĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Gũtirĩ mũndũ ũtaneiguĩra Mwathani. Na rĩu ndahoya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno. Ngai, kwĩna ciana na mwene athomire tribute. Mwathani, wamũhe hinya na wamũnengereria ũhoti, ndamaneana moko-inĩ maku matheru, kĩgongona gĩa thayũ, nĩ tondũ we nĩ ũmũĩ na ũndũ wa kũmagwata marĩtwa mao. We ũkaga ũkanina ihoru, ũka nĩgetha ũnine ihoru rĩrĩ. Ngai, ndungata yaku Bishop Michael oiga atĩrĩ, ti kahinda karaihu mũno ararĩ oro haha nĩ ũndũ wa maitũ. No rĩrĩ Ngai, githĩ we tiwe Ngai ũrĩa ũrũgamanagĩrĩra? Githĩ tiwe Ngai ũrĩa ũmanagĩrĩria ngoro? Ũmĩrĩria nyũmba ĩno yothe Ngai, ũmĩrĩria arĩa nyina na citano Mwathani, ũmĩrĩria tata na arĩa othe metanĩtio nao. Ngai wa igũrũ, niĩ na ndungata ici ciaku Mwathani, twarigicĩria bamĩrĩ ĩno yothe. Ngai, tuiga atĩrĩrĩ Ngai, tondũ nĩ ũiguaga we Ngai wa arĩa marĩ muoyo, thayũ ũrĩa we ũheanaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩheana thayũ ũyũ, nowe wiki tu Ngai ũngĩũheana. Na niĩ nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũka nyũmba ĩno. Mwathani, hĩa ithe wa Stano, Mwathani, mũtumia wa Stano, Ngai, arĩa maciaranĩirwo, arĩa maramwĩtaga mama na baba othe, Ngai, arĩa maramwĩtaga cousin, Mwathani, ndagũthaitha kĩgongona gĩtheru na kĩama, manengererie thayũ ũyũ ũtaheanagwo nĩ mũndũ, we nĩwe ũheanaga. Na nĩ ndetĩkia kĩgongona gĩtheru na gĩa thayũ nĩ wamanengereria thayũ ũyũ. Ngai, tondũ wĩ mwega Baba, wĩ wa tha nyingĩ. Ngai, nĩ ũiguanagĩra tha. Mwathani, nĩ ũkinyanagĩria. Ngai wa ũnene, nĩ tondũ we nĩwe kĩambĩrĩria, ningĩ kĩrĩkĩrĩro nowe. Mwathani, ndagĩgũcokeria ngatho Baba witũ. Tondũ mahinda nĩ megũkinya Ngai, o ta ũrĩa merirwo atĩrĩrĩ, Mwathani, andũ aya othe marona nĩ gũgũkinya handũ gũtirĩ mũndũ ũgũcoka gũka kwao. Ngai, we nowe tu ũrĩmang'etagia. Rĩu ndahoera ngoro ici nĩgetha ũmanyitĩrĩre, nĩgetha ũrũgame nao, nĩgetha ũmathiũrũrũkĩrie na mwaki waku wa igũrũ, tondũ nĩ ũhotaga. Na niĩ na ndungata ici nĩ twetĩkia atĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai nĩ woya bamĩrĩ ĩno kĩndayaya. Mwathani, nĩwe ũgũtũũra ũmagitĩire. Ngai, nĩwe ũgũtũũra ũmarũgamĩrĩire kĩgongona gĩtheru na gĩa thayũ. Ĩni tondũ wĩ Ngai wa ma, ĩni tondũ wĩ Ngai kĩgongona gĩtheru, na we Mwathani rĩ, we ndwakaguo Ngai. Aca, wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai kĩhoti. Thank you Mwathani, thank you tondũ nĩ ũiguanagĩra tha. Thank you tondũ nĩ ũiguaga na nĩ ũkinyanagĩria maũndũ Mwathani marĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩkinyanĩria. Bamĩrĩ ĩno Mwathani, we nowe ũngĩrũgama nayo, na nĩ ndetĩkia Mwathani mahoya marĩa mahoetwo nĩ ndungata ciaku na atheru aku magũkinyĩre, nawe Ngai ũke ũmarũgamĩrĩre, tondũ wĩ Ngai wa ma ona wĩ Ngai wa kĩhoto. Ndameneana moko-inĩ maku Ngai, nĩ ũndũ nĩ ndĩramenya o ũndũ ũmwe tu Ngai, ithuĩ tũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota gwĩka. Ũrandaragĩria ũkanjĩra atĩrĩ, ona rĩrĩa tũthiaga tũkamera pole-rĩ, nĩ kuga tugaga no ndĩrĩ handũ ĩtonyaga. We nĩwe ũkaga kũhoreria ngoro, na rĩu ũguo nĩguo twakũhoya Mwathani, horeria ngoro ici, horeria meciria maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na tondũ we nĩ ũtũũraga muoyo, ũrorũgama na wĩke ũguo Ngai, ũrorũgama na ũtuĩke icokio thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno Mwathani. Rikararababunaye Mwathani, ritararababuniriribururinaya rikarashitararabunaya Mwathani, karaidunimalazinalarabunayanta. Ciũria nĩ nyingĩ thĩinĩ wa maroho-inĩ manyuĩ, no niĩ ndĩ Jehova rĩ, nĩ gũka ndoka nĩgetha ndĩmwĩre atĩrĩ, ĩgithĩ ũrona niĩ ndianeanire mũriũ wakwa wa mũmwe ngĩtigwo itarĩ nĩ ũndũ wa kanitha. Ndagĩũka nĩgetha ngwĩre atĩrĩ, ihoru rĩrĩ no niĩ ingĩrĩnina, na nĩkĩo ndoka nĩgetha njaranĩrie nawe. Mũriũ wakwa rĩrĩa rĩ Gethisemane-rĩ, matata magĩitĩka thĩ mathigino o ta thakame. Niĩ ndatũmire mũraika wakwa kĩmũringithia kĩgunyĩ. Ũguo nĩguo ndeka kũrĩ o ũmwe wanyu, nĩ tondũ niĩ nĩnjiyũrĩtwo nĩ tha, nĩnjiyũrĩtwo nĩ ũhoti, na ndoka nĩgetha ngwĩre atĩrĩ, ũnjũrĩtie atĩrĩ, tũgũikara atĩa? Mũtũrĩre-rĩ ũgũkorwo ũhana atĩa? Niĩ rĩrĩa wakinya mũthia waku-rĩ, hau nĩho nyambagĩrĩria ciama ciakwa, haha nĩho ngwambĩrĩria rĩu gũtwarana nawe, wone wĩhokeku wakwa, wone hinya wakwa, nĩ ũndũ niĩ na niĩ kĩambĩrĩria, na niĩ na niĩ kĩrĩkĩrĩro, niĩ na niĩ mũmbi wa maũndũ mothe, na ndoka nĩgetha ngwĩre atĩrĩ, gwakwa nĩkĩ gũtarĩ? Gwakwa kwĩna indo ciothe, na nĩkĩo ndoka nĩgetha ngũmĩrĩrie. Na nĩgetha ngwĩre atĩrĩ, kaĩ mũriũ wakwa atũraga Gethisemane. Niĩ nĩ ndarutire wĩra ndamũnengereria mũraika, na niĩ nĩ ndakũnengereria mũraika ũyũ nĩgũtwarana nake, no ndũkanamũrie kĩũria, nĩ ũndũ nĩ arĩgũtongoragia nawe ũrĩmũthikagĩrĩria. Na niĩ ndĩ Ngai wa ma na wa kĩhooto-rĩ, niĩ ndigatigana nawe. Nĩngũrũgamia mĩkinyĩre yaku ya magũrũ o igũrũ rĩa ihiga, na niĩ nĩ niĩ ihiga rĩu rĩaregirwo nĩ aki. No ndoka gũkwĩra atĩrĩ, mĩkinyĩre yaku rĩ, kũmĩrũgamia hau, na gũtirĩ kĩndũ gĩgakwenyenyia, gũtirĩ kĩndũ gĩgakũruta kũrĩ niĩ, nĩ tondũ we twĩ ndũgũ, na ndũgũ itũ nawe gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩrĩra. Nĩkĩo ndoka nĩgetha ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩrĩ, tagĩa na hinya na ũmĩrĩrie, nĩ ũndũ niĩ ndĩ Jehova nĩngũrũgama nawe, naguo wega wakwa na ũtugi wakwa nĩigũtũũra cionekanaga mũtũũrĩre-inĩ waku. Nĩ tondũ niĩ ndarĩ kuo na ndĩrĩ o kuo ona rĩu, na ndoka nĩgetha ngwĩre atĩrĩ, hinya wakwa ndũngĩhananio na wa mũndũ ũngĩ, na niĩ ndoka gũkũhũmũkĩra hinya wakwa. Hinya wakwa nĩguo ndagũtigĩra we, ndagũtigĩra hinya wakwa, ndagũtigĩra hinya ona maguta makwa magũtũrie, ũtwaranage na niĩ, na niĩ ndwaranage nawe matukũ matarĩ mũthia, na niĩ ndirĩ hĩndĩ ngakũrurũka matukũ mothe marĩa ũgũtũra, gũtũra ngũnyitĩtie na guoko gwakwa kwa ũrĩo matukũ mothe marĩa ũgũtũra. Nĩguo Jehova mũrũi mbara wa kũgegania kuga, Jehova, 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 Jehova. Kindly no njũrie mũndũ wothe wa guoko gwaku kwa ũrĩo na igũrũ, tumũra tu kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega. Ĩra Ngai nĩ wega, tondũ nĩ mwega na nĩ wa tha nyingĩ. Ĩra Ngai nĩ ngatho nĩ ũndũ nĩ aiguanagĩra tha, nĩ akinyanagĩria maũndũ. Cokeria Ngai ũyũ ngatho. We Ngai wa ma Ngai, we Ngai wonaga, we Ngai ũiguaga. Ũrogocwo Mwathani, ũrokumio kĩgongona. We nĩwe, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe rwaro rwa ihiga. Ũrotũrogocagwo, ũrotũrokumagio matukũ matarĩ mũthia. Twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega Ngai, twoiga nĩ wega. Amũkĩra ngatho citũ, amũkĩra ngatho citũ, tondũ wewe Ngai wa ma na we Ngai wa kĩhoto. Baba Mwathani, nyũmba ĩno yothe rĩ, ithuĩ twamĩtiga moko-inĩ maku, na nĩ twetĩkia nĩ ũgũtũra ũrũgamĩrĩire nyũmba ĩno tene na tene. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Hallelujah to the Lamb of God. Hallelujah to the Lamb of God. Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe pamoja, pamoja nawe, pamoja, pamoja nawe. Sehemu.